Most likely umejiuliza, nimesema ni wachungaji. Ni wachungaji na umesikia wakiongea vizuri sana. You're wondering, where is their church located? Who are they? Where are they from? It is good I tell you, wako na church yao mzuri sana, and I personally have gone there for a Sunday service and it was powerful. Pastor Kinyanjui Joseph newe leader wa kanitha ito Voice of God Church, right? Yes. Hare kino wa opposite Mama Ngina hawo gweneho ogukora kanitha wao uri. I am sure there will be a phone number down here that you can call if you need marriage advice, if you need any kind of advice, or if you're looking for a church to go and shiriki with, go there, and I can assure you whatever they're preaching is legit and you'll be blessed. Otherwise, we are continuing with their journey, their life journey, how they met, because right now they are celebrating 13 years and they are on their 14th year of marriage. And we know this thing, the marriage issue, imekuwa tu kitu fulani tu, hatuelewi. Kuna wenye wanaingia wanakaa 55 years ama 13 years. Kuna wenye wanaingia 2 months aziishi wanatoka reke. So before we went for a break, I had asked them a question. Kuna mtu hapo maybe amekaa anasema, Lord, I want marriage. I want this marriage life. And surely they have not had a good single life. They have tried multiple people. And you're not the first one, because even in the Bible, kuna yule mama alikutwa kwa kisima na Yesu. Yes. Na akaambiwa, don't worry. Nitakupatia maji ambayo utanyota tena. So hata sisi we want to know, according to what, might be going on in the society, and for somebody like you who is watching us, how can you be helped? Is there hope for you? And is it good for you to admire what they have? Pasi? Yes. Nyinyi vile nasikia ona muthio ya andu angi no ndikoria muthio ya andu angi no ni kuri mundu thiete karugendo na ti kwenda gwake, maybe ona yajirie maybe abuse when they were a child and they have gone through sexual abuse, they've hated men, they have hated women, maybe, or not even sexual abuse, even physically abused. Yes. Na makaigwa, yes, they still want marriage, but they don't know whether it's really possible. Is it magic? Pasi, is it magic that you people are here right now? Kana neki smart? Kana luck? What is it? What is it, Pastor Kinyanjui? No, you get it. Really, Helen. Kehikori giathondekirwo ni Ngai. Na Ngai niwe warorire mundu akiona ti wega mundu aikarage wiki. Na mundu wothe akoragwo na vacuum thĩinĩ wake. Uguo Ngai arorire mundu wa mbere, na ithuothe ongirora ona maandiko moigaga atiriri baba witũ ri ni Adamu. Twoimire kuri Adamu ithuothe. Ona Ngai ndariomba mundu ungi. Thĩ nĩ yaninagwo gũgoka angĩ, no mundu atũrĩte mundu throughout. Na thĩinĩ wa mundu wothe ni kuri vacuum ĩyo ya ũguo Ngai onire, na nĩ endaga kũhika. Na kĩhiko ti magic. Kĩhiko ni plan ya Ngai. Tondu Ngai niwe woigire mundu ni agatiga ithe, ũngĩ atige nyina, Ngai amanyitithanie matuĩke omwe. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe mundu arenda gũikara mũbango-inĩ wa Ngai rĩ, Shaitani nake ni atakaga plan ya Ngai. Hĩndĩ ciothe Shaitani ona akĩgeria mundu akoragwo akĩ-attack the plan ya Ngai, tondu plan ya Ngai nĩ njega. Na rĩu Shaitani ekuo rĩ, ahũranaga na plan ĩrĩa mundu wothe nĩkĩo ũraigua sexual abuse, tondu Shaitani arenda ku hijack, ku counter, nigetha mundu ũyũ ndakanatonye plan-inĩ ya Ngai. Ona arĩa me thĩinĩ wa marriage rĩ, Shaitani ningĩ akona mweke wa gũtũma kĩhiko gĩtuĩke abusive, nigetha plan ĩrĩa ya Ngai ya mundu gũkaiganĩra, mundu gũgakinyanĩra ndĩkanagĩe ho. Ũguo rĩ, kũrĩ andũ mathiĩte through very bad experiences, tondu kwĩna ũhoti ũtũraga ũhũranaga na mũbango wa Ngai. Ũguo rĩ, mundu ũngĩkorwo hau wanagerera kĩhiko-inĩ gĩaku tough time, nĩ hakoragwo na kũgĩa na mwĩhoko ũngĩ. Tondu rĩu ũrathikĩrĩrio ũmũthĩ rĩ, hii ndũrĩ waigua ũũ tũroiga, no waigua rĩ, waya kũgĩa na a second chance or a third chance, harĩa waiguĩra ndeto ĩno level-inĩ ĩrĩa ũrĩ, no umenye ati Shaitani ni atũraga operataga negatively, nigetha kĩrĩa Ngai ombire gĩtikana tuĩke. Na in this case ni kĩhiko. Ũguo rĩ, ithuĩ twĩna a good story ya ati
ithuĩ tuoranirie na tũgĩtĩkĩrana tũtirĩ twateana mĩaka 13 but that is not an ideal it is the grace no njuge atĩrĩ nĩ grace ĩrĩa yũkaga o mũthenya ĩgatũma nyende mũtumia ũmwe na rũcinĩ gwakĩa nĩ mũtumia wakwa ũtukũ woka nĩ mũtumia wakwa thikũ ya mbere kinya makĩria ma thikũ 5,000 no nĩ kũrĩ ũngĩ nake wokire nayo ngome ĩgĩtonya ũguo maingĩranirie nake ũguo ona kairĩtu gaka rũcinĩ agĩkinya wabici ningĩ kangĩ gakĩrũgamio ageria gwĩka anja akĩona no agũthire mata rũhĩ-inĩ arore no makĩrũga gwĩ tondũ mũndũ endete kĩrĩa ũtoĩ mũndũ hĩndĩ ciothe arũgagĩrĩra kĩrĩa ũtoĩ tondũ the grass appears to be greener beyond the fence no tũtimenyaga atĩrĩrĩ ona ũkorwo nĩ sewage ĩthereraga kũ ĩthereraga na kũu karurĩte kana ona nĩ irima harĩ ũguo wahota kũrũga ho ũkĩhoboke ũguo rĩ mũndũ ũngĩkorwo agereire abusive marriage kana a relationship that is full of rejections mũndũ ũcio ndabatiĩ kwĩmena nikĩo twĩ haha tũtirĩ haha nĩ tondũ wa gũkĩonania ũrĩa tũhana I'm sure at the intention citũ ona Helen gũkorwo ũtũhete privilege ya gũkorwo na ithuĩ it is not meant for that it is meant kwambararia Ngai tondũ kĩhiko no kĩhoteke ngoma roiga nĩ scam ithuĩ aya 14th year na ti scam na tũretĩkia nĩ tũrathi kinya 55 jubilee ĩyo na tũmĩhetũke so anybody can enjoy the plan of God. Tondũ rĩrĩ, is anything impossible with God? Nothing is impossible. Ũguo no njuge atĩ mũndũ wĩ hau ũgereire kĩhiko kĩritũ, mũndũ wĩ hau ũraigua tangiuma kĩhiko-inĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere, nĩ kũrĩ Ngai na mataro maya tũraheana Ngai no akorwo akĩhũthĩra mo rĩu nĩgetha kĩhiko kĩu kĩgĩe na life, second life kana fourth life harĩ ũrĩ Ngai eke ũndũ. Hallelujah. Amen. Nĩ weka wega nĩ gũcokeria ngoro cia moitũ tũkũiguĩte rĩu anga nĩ tũgũtiga kwĩrorera rũgano rũrũ tondũ nĩ ũrona rũtiranihusu no rĩu ũguo watwĩra ti hinya waku kana kũmenya gwaku mũno rĩ nĩ gwatũcokacokia raini koguo nĩ thengiũ mũno. Pastor Lea, Yes. Ithuĩ rĩ tũirĩtu rĩu grupu itũ ya tũirĩtu harĩa njũĩ tũkoragwo rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo checklist. Kũrĩ ka list wandĩka tall, dark, handsome, kana brown, kana green, you know, financially stable. We warĩ na icio? Warĩ na icio? Nĩwandĩkĩte? Getha tũmenye kana tũgũterũra kana kũ update. Let me tell you, Helen, the secret kana hitho ya dating and relationship, those lists are good. Na nĩ njega mũno tondũ kũrĩ kĩrĩa ũrabatara kwĩ mũthuri na kũrĩ kĩrĩa ũrabatara kwĩ mũtumia no itanamba kwandĩka that list no mũhaka niĩ ndĩmenye niĩ ndĩyo tondũ nĩ ngwandĩka I need a kind man. Am I kind? Ngwenda mũthuri generous. Am I generous? Koguo no mũhaka the first thing I did nĩ kwĩmenya atĩ niĩ ndĩrea what do I want. Kĩu ngwenda kwĩ mũthuri wakwa rĩ niĩ nĩ ndĩ nakĩo. No twakĩrwo nĩ pastor mũndũ ndakĩrĩ atarĩ. Itigwo pastor watwĩra haha. Rĩu ndĩrenda mũndũ mũraihu tondũ ndĩ mũkuhĩ. And that's where the mistake comes in. Rĩu njĩte mũndũ mũkuhĩ tũkuhĩania hamwe. Kahora uga atĩa? Asa twenda mũndũ mũkuhĩ. Okay. I mean nĩkĩ kĩu ũrenda? Mũndũ wa na thĩinĩ. Mũndũ ũcio wa na thĩinĩ nĩkĩ ũrenda? Nĩ mũthuri. Nĩ wĩharĩrĩirie. Kana nĩ ũrenda mũthuri kana ũrenda mũndũ mũrĩthiaga tu nake bara mũndũ mũrĩrĩaga chips mũgatiga nĩ ũrenda kĩhiko nĩ ũrenda kĩhiko fast rĩu selfie nĩ ũkwĩhĩngĩca Helen nĩ ũkwĩhĩngĩca selfie tondũ wothe megũka hau na marĩkwĩraga ũrĩa wĩ mũthaka but first of all tamba wĩmenye we mwenyewe ta wĩmenye niĩ ndĩ Helen nigetha ngĩthiĩ ngĩandĩka karisti kana kĩrĩa ndĩrenda rĩ niĩ hana atĩa am I prepared am I ready kana ndĩrahika tondũ nĩ kũhikagwo ndĩrenda gwĩtanio kana nĩ no mũhaka the first thing nĩ kwĩmenya wemenya wĩ Helen nĩkĩ ũrenda from there ona karisti kau ũkĩandĩka you 100% what you want. Koguo ũrĩa ũrauga tũtikambe kũrora mũno maũthĩ ma nanja. Maũthĩ mau ma nanja rĩ
ona Ngai atakiroraga those physical appearance. No akiri Ngai omenya Ngai ni Ngai ndarahuraga selfie handu ekire mtandaoni ni Facebook no menya ni kuri andu matumagira mbica-ini we you know riu akinjira ndikarore na nja arafu kurora ni ukurora na nja Helen ni ukurora na nja na ndina kurora nja no muno mundu wa na thiini tamba wibange wimenye wega wimenye tondu haha ni kwimenya no menye kirio renda tondu ni uthaka ni ukihanagia mundu no ukirore uthaka ugitware uthaka nyumba ukore uri magabu riu ni tukwambiria gwika atia na kurora warorire uthaka ri ungihia ni watite to ni waheire iwe guthai wagitinia ugithondeka tu makeup ri witinia na kanyuna no mwaka wikirwo karembeko ndukaima nyumba ndugatwara na mundu to ni wagikiria ati no umaja ningi kana mbeca cia riu ciathira ici wonete arafu ni kumutiga ngari yatahwo ni kumutiga ona una harituha no na harituha ni ndakwo ugatiriri twandike kalisi ka mundu wa na thiini no ti wana tia kwamba guteng'era ndienda mundu wingi nyumba kinene na ringi you are very lazy ona ndurutaga wira riu akiuga ndu guthikoro ndu mia nyumba ni no gwibatara gukorwo gigika kaundu na riu ri ona ndu gwibatara gukorwo kiri andu riu we mwenyewe ri ni wari nako kau kalisti gakwa Helen kari funny kalisti gakwa kari mundu wendete Ngai riu atakiri na kindu atakiri riu jamatie riu hau ngirwa ni wehingisa hau ngirora Helen wainuka ndari na Ngai ne indo ciothe hau ngirora metagwo arawi ni arawi riu ni Jehova riu ni gutunga riu kagungirora ati haha ri manduguthinditi wauga atiriri nkuri kaundu twirire watwira ati ni oikaine ni ari igweta na ni uki mundu igweta ri ni attractagia emekagira thikati muno marenda gwitanio riu we waiguaga atia kumufuata muno na kumufuata riu nani hau ni ndi wa Jesu nani ndiate ndiari uguo Helen ndiari uguo riu murori ni kio ni nyinaga murori ndakirugama haria ndoya moko ri ndagituria maru ri ora ndirakikwa ati njira atiriri hindi ino ya dating how should a dating for Christian how should it be especially riu tutige 13 years ago iyo yanyu tuge yari njegega thaici kurathi gukite nginya social media nyinga ingi gukira iria ciari hindi iyo tene na maisha marathi mahanyukite gukira hindi iyo ti kuga ndenda kuga ati twina excuse no maundu uria mari hindi iyo timu mari thaici no ndiragoca Ngai ni ati muri ahunjana ni mu interactagi na youth aingi na oroho ni mwikite research. How should dating ya mukristiano in our times be? Thank you. Wa mbere ni kwagio no gukona date. Reke ngũrio ũguo tondu ni twakiona Isaac ari ahoyaga na kuma bebe-ini akireherwo mutumia. No nginake wareheirwo orake orotaguo. No Jacob ni arutire wira miaka 7 na ingi 7. Na kireherwo tuko no agania konia muona na ngite pastor ri ningiamenyire ndareherwo ngatiwe thitiguo riu ngwiciria gwa turutaga atiriri rimwe ni turoraga nanja ugeciria ni uwi no warehe thiini wa nyumba kana riu agukuhiriria ri niguo umenyaga atiriri chochote king'aacho sio si dhahabu kumbe wakati nyingine ni coating na thiini wakora ni muti ono ukavitwo na kiundu kihana dhahabu na ti kia dhahabu na uguo ni kuga dating ri dating ni very important tondu korwo Jakubu ni aditite Lea as you say ni angia mumenyire kana Recho ni angia mutaukire uyu tiwe uyu tirecho uyu ni Lea na dating mahinda ni macenjagia ni toguo twiga hindi iyo itu ri taru ni ndirikanaga tugithie ni twacamanirie like 3 times or 4 haria Uhuru Park ni ndoi Nairobi to ambassador nyumbeo
Ni ndakinya hau. Mwathani kai waumite ku? Reke twire tu gicagi kwanyu. Itikiria Helen ko titiri wa kioro. Kundu kuraihu. Kwenjwo. Kwenjwo kuraihu. Ni ndahamba ngari. Ndamenyaga ijige koja. Ijige ambassador. Yes. Riu hau jeterere pastor Lea tondu we ni oi town. No igua ni arutaga na NGO. Riu we ni oi town. Ni njikare hau. Yes. Twa na kinyono muthi uyu ndiwe kana andu aingi mundu angijuria unyuaga soda iriku njugaga Sprite. Ni ndahuthagira Sprite. Na no yo ndaguraga na gakehe kabikari ke hau ambassador kendagio keki. Ndiwe kana riu ni gatu. Yes. Hau niho tuoyaga keki. Tugathie date. Na soda ya Sprite. Riu twagithiaga gukigaya neyo nene. Tugathinda tukinyua hau tukinyua karurie kau tukinyua hau twi date. Riu umuthi uyu ri hau ambassador kana Uhuru Park. Riu ona twagura hau ambassador riu tigugituikania kinya Uhuru Park. No date citu ri hari undu ciari ni undu wa gukorwo hihi ndi mutungatiri ri ni ndathomete ati date ni important. Na date cia thio ri date ibatie gukorwo na agenda. Hindi ria yothe muiritu uritio ni mwanake kana mwanake uritie muiritu ndukanetikire commit na your girlfriend or your boyfriend angikorwo mutirikaniire agenda iria murathi kwaria. Sini ku hang out. Ino kwaja hanging ni bafuti kunya kuria atiriri hanga iraimako na iracurio ha. Nona no mungikorwo mutiuranitio guo it will end up being messy na ni kumuthukia tondu muricamanagia mugakorwo ati mutirarora kiria gikamwaka thutha-ini. Na ihiko nyingi ona ungituiria ri ni tondu mutiari na time mukianjaniriria. Musingi mbaya maisha mbaya. Tondu date ibatie gukorwo structured. Tondu ariri ni twacamania nawe Helen tutioyaine wega. Ni batie kumenya background yaku. Ni batie kumenya Helen no kando na gukorwo muiritu muthaka uraria wega muini ngoro yakwa ni ya mugucia. Who is Helen? Tondu ko Helen aimite in a very abusive marriage. No tiwe wahikite ni mamu wanyu wahikite. And so in you grew up being cruel to men. Arume othe uwi ni nyamu tondu hi no korwo niguo matiritire your mother. And so the stories you have heard from your mom. Uwi mundurume uguo. Riu ni ndakuona ri ndinakuhe chance ya kuhinguka ngoro. Nigetha umenye. Nigetha ona ngumenyithie ati ni kuri arume angiega. Ngoro yaku ituike convinced talk nawe kana tuteithio ni counselor nigetha tuhote kuingirana. Uguo ri date no muhake korwo ina agenda. Besa ri you and money, who are you? Ki besa ona taru tungihikania ri besa igakoragwo ci ciao. Mukwari ugo date ya mbere. Indi tikio muraria ti date ya mbere. Muthiathiangi. Mbere ya kuhikania ri date igithe ti nyingi. In fact dating ibatie ukoe almost longest. Mutanamba gukinya haria hohiki. Uhiki is an event from 8 am to 6 p.m. and thereafter foundation iria mwarire ikajia miaka nenda toguo ithiru turakigweta. Uguo ri beki besari who are you and money. He mundu uikinya bia ndoi gukucihuthira. Ndagutwaritaga na budget ni cioka ngutengera igoti riri huthire ngiri ciothe 10 rent ngai ni akarehe. Nona riu mungikara thi muranie bia ni ciaku Helen kana ni ciakwa. Tutioi nikio tuguthi gwe counselor. Nigetha atwire atiriri what does money mean in a relationship. Koguo re ndanyita ni atiriri wona ndina kawathe hindi no ya dating ri ndugetue we niwe borithi wa guka na screwdriver guka guthondeka ucaria external help ya guka kurunga itagwo premarital counseling. Before you get engaged uhoro wa kuhikari mwambe mutaro atiriri nitwaririe uhoro wa andu ene reke tucoke haha.
Pastor Lea. Sasa wewe umepata. Sasa wewe hukuwa pastor then. No, I was not a pastor. Wewe Lea. Na ngwihoka wari na mwiri utoyu wako. Ndire tuhore bica wega. Wigirite kakuo ka mabiriri ni woya kanda hari ambassador no muthwara Uhuru Park ni kuri kaundu wonire ukimenya gaka ni tukunindi gathii karoro ni mutungatiri tondu onoko ni ndahoire na ngirwo hena gatithio handu ni wonire gatithio kau ele nikiuria kiu ni kiega ngumwira ma toro ni ngwara tuteithike toro ni gukiuga ma ni kuri gatithio ndonire na gatithio kau ndona riu ngimwira ngimwira haha riu tutigutwarana uguo tono mwaka tutuike kindu kimwe ri ni uramenya riu ni ndungikinguma first of all riu ni ndi mundos riu pastor riu pastor ri riu agiuka kuri ni ri riu ada gukinjariria anointing hapana hapa ni lea nataka hivi na hivi riu ada kirutire kaonje kau ri kimenya riu gaka no guteithirio akwaragirio uguo yes riu aka twiti riu ngimenya riu haha ni hariga riu ni ndukunjiria ndukunjariria uguo tora nguma ni nguma no gutire riu nginuti gaka ni kaonje na kaonje gaka riu kila kindu tuteithia riu ni our friend murata witu wari mwega muno she's a counselor even to date riu ni ndakimwiri na ngimuna ni ngumwira atuteithie gutire kindu kiega ta gukorwo mwe open muraria ma hatire kuhithanira riu ni ndamwirire na kaundu gaka ndona ri mundu haniri no nyende tuteithio nigetha riri tutikanaingire kihiko-ini riu ukiambagiriria gukihunjiria kana ukiambagiriria gucauti riu nie ni nguigua riu ta wakinjwa tari oki mundu wa wira and tugikira our counselor because we were cancelled for 6 months riu tugikimwira twamwira akiwalk na ithui na agitutariria uria tubati gwika atia kwaranagiria ta muthuri na mutumia ono kwa mutikinyete hau tutikinyete hau tondu date na mene gutuhariria ratuhariria kuingira riu kihiko-ini na gutiumagwo ni uingire na uikare kuu niguo koguo matuo maku ma kuingira no nginya makorwo mari mesawa uthuthuritio wega no kamenya ati ndaingira kihiko-ini na nikio dating ya bata riu ri ni twarikia dating ni ndira ruthi kihiko-ini na tutiguthi kihiko-ini umuthi reke tugathie kihiko-ini muthenya ungi Pastor Kinyanjui yes ni thank you muno ni undu wa gutuma njuke channel-ini yaku yes thank you so much God bless you amen mutumia waku Pastor Lea God bless you na muhe miaka mingi ya kihiko no riu ri no ngwenda munjete muthenya ungi nigetha tumenye riu ni mwarikia dating muingira kihiko-ini ona kwa hutiriria iguru dating ni tugacaria muthenya tuingire thiini tumenye the steps muthenya wa mbere wa keri kuri ingi cietagwo temperaments uria guthuthuria mundu wone na ukumwariria atia hate kumuiguithia ngoro uru you will tell us about that not umuthi riu ri mutikijete muthenya ungi na mwakihe juice ina rangi tafadhali ina karangi nigetha ngikigwe ona ni ndi welcomed page-ini ino thii na mbere na subscribe YouTube page-ini ino ya Pastor Kinyanjui Joseph na nigetha uthi na mbere na kwamukira mautaro maya na mangi maingi ona ho ukorwo ukiamukira mahunjio mega maumanite kuri Pastor Kinyanjui Joseph na oroho na mutumia wake Pastor Lea. God bless you, asante sana kuma kuri ni Helen Muthoni na kuma kuri Voice of God Church tukauga kwa heri until next time. God bless you.